Kumana na wandandũri ũyũ atĩ rĩu thibitarĩ ũyũ nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ na ũhoti wa kũrigita andũ makĩria ma 100 o mũthenya thĩinĩ na nja wa kambĩ ĩno, tondũ mwandĩki wa mohoro gwitũ Kate Muthoni aratarĩria. Thibitarĩ ĩrĩa ĩkoragwo kambĩ-inĩ ya GSU ya mwena wa Kimbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkoragwo ĩrĩ mwĩhoko wa aikari a mwena ũcio, na nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti, sako ya maabitha a borithi ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ya kũwaramia na mũigana wa ciringi mirioni 26.8. We realized that the facility that was here, a dispensary that was here, was not enough to serve the community, to serve the members here in this camp. So we sat with the board of directors and made a decision just to upgrade it to what it is, the building you are seeing here. That costed us 26.8 million. Munini wa munene wa borithi Edward Mbugua agĩtongoria mĩhang'o ya kũhingũra mwako ũyũ mwerũ o hamwe na kũũheana kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa GSU, augĩte nĩ waki ũgũkorwo na ũguni harĩ kũnyihia mwatĩkano wa arwaru ũrĩa warĩ hau kabere, na nĩkĩo rĩu orĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩmateithĩrĩrie na macini iria irabatarĩkana o hamwe na atungati a arwaru. Hau ingĩenda county government ya Kiambu, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, makorwo magĩtũteithĩrĩria na ũhoro wa ndawa na ũhoro wa gũtũhe staff ĩrĩa tũtangĩkorwo nao, tondũ tũtirĩ na staff wothe atĩ ithuĩ thigari tũngĩhota gũkorwo na staff a mĩena yothe mwena wa thibitarĩ-inĩ. Koguo nĩ ngũmahoya metĩkĩre gũtũheaga andũ arĩa tũtarĩ nao nĩguo mateithanie na ũrigitani na borithi arĩa makoragwo me mwena-inĩ wa thibitarĩ. Aikari a mwena ũyũ nĩ makumĩtie itua rĩa kwaramia thibitarĩ ũyũ, kuona rĩu nĩ magũkorwo makĩnyihirio mwatĩkano rĩrĩa maracarania na motungata ma ũrigiti. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa ũguo tũrakĩrwo thibitarĩ nene, tondũ na nĩ ĩgũteithia andũ arĩa othe mena mathĩna, na tũtigiragio kũingĩra, nĩ matũheaga rũtha rwa kũingĩra tũgoka tũgathondekwo na nĩ tuonaga ndawa. Rũciũ rĩa thibitarĩ nene nĩ tũkenaga mũno, tondũ thibitarĩ nene noguo gũkorwo na ndagĩtarĩ nyingĩ, ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka age ainũke atarĩ mũthondeke. Na kuma tene nĩ tũkoretwo tũgĩteithia members of the public kũmarigita dispensary ĩno ya GSU, no rĩu nĩ twagĩa na facility nene na nĩ megũthiĩ na mbere na gũteithĩka. Tũtiũragia umĩte kũ, bata angĩkorwo wĩ mũrwaru nĩ ũgũka no ũthondekwo nĩ aya. Thibitarĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩrigita andũ makĩria ma 100 o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũnyihia mwatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Gacororo ũrĩa ũkoragwo wĩhoketwo nĩ aikari aingĩ a mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra. Na Ndĩritũ wa Ihũra, angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio, kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Ĩ nĩ kwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji, ũrĩ oho? Nĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkuona. Mũthĩ twathomithio nĩ Dr. Susan Kagucia bata wa gwĩthamba moko. Nĩ Na njĩra twacemania. Atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ andũ maranjirie kamũtugo gaka ga gwĩthambaga moko o mũthenya ya o gwĩthamba moko nginya kĩng'ũki gĩa COVID-19 rĩ, mĩrimũ ya kũharwo, gũtahĩka na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na nda na gĩko kĩrĩa kĩa kĩrĩa tũrĩaga rĩ, ĩthiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 40%. Ũgakoraga rĩrĩa andũ 10 marathiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũharwo, rĩu nĩ kĩndũ andũ atandatũ matigarĩte. Koguo ũndũ wa gwĩthamba moko ndona nĩ kaũndũ kanini na nĩ kaũndũ kangĩteithĩrĩria mũno harĩ kũhũrana na mĩrimũ. No ũmũthĩ ũrenda kwarĩrĩria kĩ na njĩra nguhĩ? Twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ stroke. Wĩgiĩ stroke? Ĩĩ, stroke nĩ kĩ? Ĩĩ, na nĩ ikoretwo Ũgũcemania ĩkĩringa na andũ mũndũ mũno. Kanua gacokete na thutha rĩ, ũkona mũndũ nĩ kana egata ritho, kanua kana nĩ mwena ũmwe kegata. ũkona ta ũkuĩte, nĩ kuga atĩa? True. Na tũkũrora ũhoro wĩgiĩ internal medicine. Ningĩ tũrĩ oho no tũkiuga atĩ mĩrimũ ĩno, Njoroge, andũ maikaraga magĩciragia ta yathirie atĩ tondũ COVID nĩ yoka. Koguo nĩ tũkũrania COVID ĩroka, kũratuĩka kwĩna nga mutation ya ngenge ya ndiũĩ kana nĩ ya Delta. Koguo nĩ tũratanya atĩ kũgĩa na wave ya gatano. Tũkwaria na marĩgĩtarĩ ningĩ magĩtwĩre kana andũ no marathecwo njanjo, nĩ tũkuona nĩ njanjo irĩkũ ciĩkuo. Tondũ kwĩna gĩcunjĩ kĩnene mũno, Njoroge, mathecirwo njanjo ya mbere no nĩ maregete gũthecwo njanjo ya kerĩ. Nĩguo nĩguo. Koguo macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩaria hwaĩ-inĩ. Ndauga hwaĩ-inĩ, nĩ gũkora tũkorire na njenga. Ndĩramũiguire hwaĩ. Rĩu Rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ, rũcinĩ Waihũra, ũmũthĩ. Nĩ ngwenda tu Mwaka ũngeithĩrie mũno ndagĩtarĩ Kamau. Kĩnuthia Njega na ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ, ũmere nĩ mendetwo mũno nĩ andũ na gũkũ nja nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mararuta. Asante sana. Thengiũ, kĩharo nĩ kĩanyu. Ĩ, thengio mũno. Ũcio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩnyita ũgeni ageni akwa, ndĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ. No tũtanamba gũkĩnyita ageni aitũ, Tũgathoma kiugo kĩa Mwathani. Athamaki wa mbere 2:6. Athamaki wa mbere 2:6 ĩrauga, hũthĩra ũũgĩ waku wothe wone atĩ ndũnakua gĩkuũ kĩa ndũire. Athamaki wa mbere 2:6 atĩ hũthĩra ũũgĩ waku wothe wone atĩ ndũnakua gĩkuũ kĩa ndũire. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Nganyitwo ũgeni Daktari Stephen Kike, karibu sana kuma kũrĩa Maragwa sub county, sub county hospital. Sub county nĩ Maragwa. Maragwa. County nĩ Murang'a. County number 21. Na nĩtũkenaga mũno tondũ twathomithia andũ haha nĩ nyonaga nĩ mokaga, ona arĩa mamwethaga nĩ madirectaga na magoka tũkamateithĩria kũrĩa thibitarĩ wa Maragwa wa thirikari. Karibu sana mwĩroreri. Asante sana. Ningĩ twĩna Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ oho? Niĩ ndĩrĩ oho. Njambaga ũrĩ oho. Ithuĩ tũrĩ okuo. Ndĩrona. Tũrahũthĩra ũũgĩ witũ mũno tũtigakue gĩkuũ kĩa ndũire. Kĩa ndũire. Asante sana. Mũrĩ kũrĩa Rwaka? Tũrĩ o kũrĩa Rwaka St Peter Inland Medical Center. Na ngeithia eroreri na athikĩrĩria harĩa hothe mangĩkorwo. Na njuge andũ aitũ nĩ manjĩtie ũrĩa tũronaga atĩ mũndũ ararora agaikara mũciĩ rĩ, ngwĩciria nĩ mũthiĩte na mbere na kũmathomithia, kũ-insist na dynamics nĩ iranjia gũcenjia. Hena mũndũ wanjũria atĩ kana angĩkorwo ena medical camp, atĩ kana no mamũteithĩrĩrie. No tũmũteithĩrĩrie. Akũbatara tu kwaria na inyuĩ. Yes. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩ, ngwĩra twambe twambĩrĩrie kaũndũ kau gako kario nĩ ndagĩtarĩ moko. Tondũ tũtũraga andũ ta mambĩrĩirie wa mbere methiki. Methiki andũ nĩ mararega gwĩkĩra, andũ marenda kũgeithania na moko, andũ matirethamba. Twĩha tondũ rĩu COVID nĩ yoka, rĩu ĩrerwo ti new normal. Rĩu nĩ post. Atĩ tũikare tũkĩmenyaga atĩ COVID twĩnayo, mĩcemanio nĩ mĩhingũrĩre, ithurano nĩ irerirwo nĩ ciarĩ, andũ no maracemania. Andũ mambie kũrĩa maruga, he handũ ndĩrerigwo atĩ mararĩire ngima nyingĩ mũno. Tikĩo kĩramũrakarithia athiĩte nderegĩti ĩyo rĩ, atĩ nĩ ararĩire ngima ĩrarĩ nduge wega no ĩrarĩ na mboga irarĩ na maĩ maingĩ mũno. Andũ macokereirie maruga, mathiko andũ no marathiĩ, birthday andũ no marathiĩ, anga cia ciana. Nĩ ta andũ marathiĩ magĩciragia na tũkĩragwo kwĩna wave ya gatano ĩgũka. Anga Northern China, matũra mamwe ma Europe na Russia na kũrĩa kũngĩ. Twĩha ta bũrũri. Well, twambe tuge rĩu harĩa tũkinyĩte ngwĩciria rĩu ti ta bũrũri, it's more so ta personal responsibility. Na ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩ, ũngĩrora curfew ĩraikaria mwaka na, 19 months, ũcio nĩ mwaka na nuthu. Noguo nĩ kuga thirikari nĩ ĩrarutire part yayo, nĩ ĩrahingire bũrũri, nĩ ĩra protectire andũ ayo, ĩrathiĩ nginya hathara ĩmwe nene mũno, nĩ ĩrathire up to an extent rĩu ya kũrehe nginya vaccine. Na nginya kana ka mwaka ũmwe ũngĩkanengera sanitizer nĩ koyaga guoko. That's a big improvement. Ona karakinya mũciĩ gakaũkwĩra wambe wĩthambe. Wambe wĩoge. That means the thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, nĩ kuonetie what to do. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ andũ aitũ nĩ mariganagĩrwo mũno. Na what ĩrĩa ĩmakagia nĩ atĩ kaingĩ andũ aya ũrona magĩthiĩ mũingĩ-inĩ mategwĩkĩra mask, kaingĩ ona ao ti ahũre njanjo, na number 2 matirĩ na mask, ona matirĩ sanitizer na gũtirĩ social distancing. Hena ũgwati tondũ what happens nĩ atĩ wona andũ manjia kũ intermingle na no ũrore nginya mabũrũri marĩa ma South America, China na kũ, ona India, virus ĩno ĩkoragwo ĩkĩthiũrũrũka, nĩ gũthiũrũrũka, nĩ gũthiũrũrũka, ĩrathiũrũrũka undetected. Na thiũrũrũka nĩ ndege kana nĩ kĩ? Ĩrathiũrũrũka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, andũ nĩ mara interactaga. Remember, virus ĩrenda host. Koguo is a medium. Nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ host, mũndũ ũyũ rĩ mwega nĩ onekane harĩa he mũndũ mũingĩ na arĩa matareoga moko na arĩa matarĩ na mask. Na atĩ ndĩkoragwo na thĩna, yendaga tu gũciara na ĩtware, ĩtũre. Gũtirĩ virus, gũtirĩ bacteria yũkĩraga ĩkauga mũthenya tũkũraga ng'ania. Ĩrenda gũ survive. Nĩ gũ survive ĩkoragwo ĩgĩcaria na gũciara na kuongerereka. Ĩciarane ndĩkahuke. Ndĩkahuke. Na rĩu andũ aitũ kĩrĩa mareka nĩ kũmĩhe maramĩhe mweke ũcio tondũ one matirekĩra mask, rĩu ona kaba ũrĩa ĩragĩkĩragwo haha rĩu gũtirĩ. Atĩ gwĩkĩra ta nũgũ. Rĩu gũtirĩ, people andũ matirekĩra. Na ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ wona ya circulate within society itũ rĩ, nĩ harĩ ũka variant ĩngĩ Wone rĩu ĩrĩa rĩu ĩkorwo ĩ strong tondũ nĩ yahota kũmutate na nĩ yahota kũmenya rĩu tũrorete haha. No tũgĩe na Mount Kenya variant? No tũgĩe. There is a possibility of anything, especially angĩkorwo andũ aitũ matikwĩmenyerera. Ĩni, thank you mũno. Ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ, rĩu mĩcemanio nĩ mĩhingũrĩre, we mũndiraga na ũhoro wĩgiĩ community kũrĩa matũũra-inĩ. Siasa ũgakora rĩu kwĩna gavana anana ta kwa nyungu cia nĩ waingĩ mũno marenda gĩtĩ kĩa gavana, MP na kĩ. Mĩcemanio nĩ ta andũ rĩu macokerete, nĩ ta kũhingũrĩrwo. Ona rĩu twĩna twathaka twĩna njenga tũkĩinũka thaa 7, ũrakora andũ marĩ irabu kana nĩ 10, onakorwo gũtiraihũra, ũgamakora marĩ kuo thaa 7 cia ũtukũ. Kũrĩa rĩrĩa mũraria ũhoro wĩgiĩ community na ũgima wa mwĩrĩ, twĩha andũ rĩ nĩ mahana ũrĩa mahanaga tene kana nĩ marĩkĩtie kũgarũrũka? Andũ nĩ tuge na njokerie ngatho, especially andũ aitũ a Murang'a County, tondũ nĩ mohĩgĩte mũno, nĩ mamenyete ũgwati wa mĩrimũ ĩyo ĩrĩa ũgwatanagio nĩ ũndũ wa andũ gũkuhanĩrĩria. Koguo mahinda maingĩ ona ũngĩrora mĩcemanio ĩrĩa ĩrekwo kũu, ti atĩ nĩ kũragĩa na andũ aingĩ, overcrowding, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo social distance. Tena maũndũ marĩa maingĩ marenda gwĩkwo kũu nĩ megiĩ health, koguo andũ aingĩ maroka rĩngĩ tondũ kwĩna free medical camp, maheo ndawa. Na ningĩ nĩ twagĩire na ũndũ ũcio wa kuga community integration of primary health care. Ũguo nĩ kuga andũ a gĩcagi kĩrĩa tũtiendaga macemanie na gĩcagi gĩkĩ kĩngĩ. Mwendaga kwagĩa kaũndũ andũ mũgathiĩ hau mathondekwo acio, ĩ acio ndagĩtarĩ na mũgakarigicĩria. Ĩĩ, kau gagathondekwo, thĩna ũgathira, tũgathiĩ gĩcagi kĩrĩa gĩngĩ tũgathondeka. Ĩtagwo tiba mashinani kana noyo primary health care, na noyo twĩtaga rĩu grassroot approach ya universal health care, tondũ problem ya mĩrimũ ĩno nginya COVID yokire nĩ ũndũ wa movement ya andũ. You are able to move with the virus from one place to the other, ũkamĩ spread. No mũngĩikara itũra rĩanyu mũheagĩrwo ndawa hau, mũgathondekwo, nayo nĩyo idea ya thirikari ya universal health care, itũra rĩrĩ rĩtingĩgwatia mũrimũ rĩrĩa rĩngĩ, tondũ andũ megũikara na mĩrimũ yao magathondekerwo kwao. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ Kĩnothia, ũiguaga andũ makiuga he mũndũ nĩ araringirwo nĩ stroke. Na mweri ũyũ wa 10, mweri 29, is World Stroke Day, na gũkoragwo ũkĩrorwo mũno ũhoro wa gũkindĩra na mũno mũno kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũmenyo kĩrĩa mũndũ angĩrigĩrĩria, na mũno mũno arĩa nao gatagatĩ-inĩ gaitũ magĩte ũrĩa hihi tũngĩmahe ũtungata. Stroke nĩ ndũ? Kĩũria kĩega mũno. Na stroke nĩ mũrimũ wonekanaga rĩrĩa hakiri ciaga rĩera, na hakiri ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Waria ũhoro wa oxygen. Oxygen, oxygen rĩrĩa yaga hakiri-inĩ rĩ, nĩguo stroke yonekanaga. Na kaingĩ yonekanaga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na primarily nĩ rĩrĩa rĩngĩ nĩ ĩngĩnina ndagĩka cigana ũna ũtarĩ na oxygen. Nĩ tuge ta kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ambe aringĩke rĩ, rĩngĩ mũndũ akarũgama, ũkona mũndũ ũcio nĩ aigua athiũrũra nĩ agwa rĩ, nĩ tondũ already oxygen ĩyo ndĩrakinya hakiri-inĩ. No mũndũ ũcio aringĩka rĩ, hakiri nĩ igĩaga na rĩera na mũndũ ũcio akarũgama na ũcio ũgathira. However, harĩ stroke nĩ rĩera nĩ rĩaga hakiri-inĩ, na kaingĩ nĩ rĩagaga nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ. Ũngĩrora stroke, namba ĩrĩa nene ya kĩrĩa gĩtũmaga yũke nĩ mũrimũ wĩtagwo pressure. So ũrĩa ndaiga nĩ atĩrĩrĩ, Hypertension. Hypertension. BP. BP nĩyo number one cause. Na harĩ thĩ yothe andũ mirioni 15 mwaka ũyũ nĩ mekũrwara mũrimũ wa stroke. Atata. Mirioni 15 thĩ yothe, na harĩa mirioni 15, mirioni Auga 5 mweri kana mwaka? Mwaka, one year, about 15 million nĩ marwaraga. Na harĩ aya mirioni ici 15, mirioni 5 nĩ mahonaga, mirioni 5 nĩ matigagwo na wonje nĩ ũndũ wa stroke, na mirioni 5 nĩ moragagwo nĩ mũrimũ ũcio. Stroke nĩ ũragaga mũndũ? Stroke nĩ ũragaga mũndũ, na especially kĩndũ kĩrĩa concerning na kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ wa stroke ndũrĩ ndawa moco atĩ ĩno Nĩ nĩyo ũhonagwo? ndawa. Is it nĩ terminal? Kĩrĩa gĩkaga o mũndũ angĩrwara mũrimũ wa stroke, twambe tuge he mĩthemba ĩrĩ generally ya stroke. Wa mbere nĩ ũrĩa twĩtaga ischemic stroke, nayo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩhapenire kĩahinga mũkiha ũrĩa ũgũtwaraga thakame part ĩmwe ya brain. Na so wona yahinga, ĩyo ĩtagwo ischemic. Na ischemic no yũke nĩ ũndũ wa rĩngĩ plaque. Ĩ tondũ andũ aya ta cholesterol ĩno tugaga control, mĩrĩre ĩno twĩraga andũ aitũ marĩe, kana rĩngĩ mũndũ agĩire gakroti handũ agĩa thrombotic stroke, ĩno rĩngĩ ĩthire nĩ clot ĩthire yahinga mũkiha ũrĩa ũratwara thakame, na ĩyo nĩyo 85%. Ĩyo nĩyo ischemic stroke, nĩyo major na nĩyo kaingĩ yonekanaga. Na kĩrĩa gĩkaga ĩno nĩ atĩ kĩrĩa gũthondeka stroke ĩyo nĩ gũthondeka kĩrĩa kĩramĩrehe. Okorwo nĩ pressure, ĩcontrolwo. Okorwo nĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari, ũcontrolwo. Njohi, kũnyua thigara, cholesterol, indo ta ngoro, to rĩngĩ nayo ngoro no ĩgĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ ena ta nĩ ena nyamũ twĩtaga atrial fibrillation, no nĩ kuga ngoro ĩyo nĩ ĩranjia kũrega kũhũra ĩrĩa ĩhũra, ĩgakorwo nĩ ta kũvibrate tu ĩra vibrate. Ĩratuĩka weak. Igatuĩka weak. Na so andũ ũngĩthondeka kĩrĩa kĩrarehe normally, mũrimũ ũcio no improve kana ũhone. Ĩrĩa ĩngĩ 15% nĩ iria hemorrhagic. Ici nĩ iria for some reason kamũkiha gagatuĩka Rĩu gakũrũga. Gakarũa. Pressure nayo no ĩmwe hau ĩkocaga gĩtũmi kĩu, rĩngĩ nĩ ũndũ wa Ta pressure pressure kũihũra. Yakinya ta gĩthimi gĩake? Normal blood pressure twendaga ndĩgakĩre 140 over 90 harĩ andũ elderly. Andũ young nĩ 120 over 80. Pressure ĩngĩanjia gũkinya 180 over rĩngĩ 110, ĩyo andũ acio aingĩ makoragwo me potential, ĩyo ĩtagwo emergency hypertension. Nĩyo kaingĩ andũ acio potentially no marware mĩrimũ ĩno, no ti mũthenya ũmwe. Kaingĩ andũ aya mangĩgakinya pressure ici nĩ kaũndũ gakoragwo gathiĩte over time. Na so we na gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia ta rĩrĩa ũraigua mũndũ agĩkwĩra, "Niĩ ndahonire pressure," na ndacekagwo. Mũndũ ũcio arakwĩra pressure yake nĩ control, kana mũgacemania nake agĩa ndĩrarĩo kamũtwe, no cause pressure yakwa nĩ yambatĩrire, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigua blood pressure yake, heart rate yake. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigua icio ũrĩa kana ũrĩa ngoro ĩrahũra. So kĩrĩa andũ aya mekaga nĩ atĩ over time nĩ ta timing bomb, pressure ĩikarire ĩikarire. Na kaingĩ ũngĩkarora nĩ tũĩ atĩ mũndũ warwara pressure angĩaga kũmĩ control nĩ arwaraga kĩndũ gĩtagwo diabetes. Diabetes nĩ Atĩ tũĩ nĩ mũndũ na mwarĩ wa nyina. Icio ititiganaga. Mwarĩ na Cierĩ. mwarĩ wa nyina. Ititiganaga. Na so Either kĩrĩa wambĩrĩria, either kĩrĩa hypertension. Wambĩrĩria ũngĩ control nĩ itiganaga. So let's say tuge mũndũ agĩe pressure, a control pressure biũ, Ndangĩgĩa ndangĩaga cukari, diabetes. ndangĩgĩa. Diabetes rĩ, ndagĩtarĩ, nĩ ĩrehaga, tondũ nĩ atwĩra ũhoro wĩgiĩ BP, tondũ nĩguo ĩtagwo kũrĩa, no kaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndakaria na gacumbĩ gakwa nĩ kambata. Atĩ gacumbĩ arauga atĩ nĩ thakame, atĩ kũhiũkĩrwo maũndũ maya. Kwĩna awareness ito nĩ inyuĩ mwĩ kũrĩa matũra-inĩ rĩ, andũ mokire, ndagĩtarĩ, magĩciria atĩ COVID yokire atĩ ĩkĩranga mburĩki mĩrimũ yothe, no atĩ ĩrĩ o kuo. Ndĩarangire mburĩki, tondũ nĩ tũrona ingĩ mũno. Every day nĩ tuonaga kesi icio cia admission, andũ mena CVA, stroke kana stroke in evolution kana in progress. Na ũrĩa ingiuga, cukari ũrĩa mũno mũno associatagwo na hypertension na stroke nĩ ĩno twĩtaga type 2 diabetes. Diabetes kana adult onset diabetes. Nayo nĩwona ĩtwaranaga nayo, tondũ kosi ya cukari ũyũ rĩ, no ĩ play a part ya gũkosi hypertension, tondũ nĩ tugaga wega haha andũ acio makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo cholesterol yao ĩrĩa njũru rĩ, ĩrĩa twĩtaga low density, kwa wĩ igũrũ mũno. Mũndũ ũyũ wa cukari nĩ tugaga wega nĩ ara convert, ini rĩake nĩ rĩra convert too much glucose into fat, ĩgatuĩka maguta makadepositwo mwĩrĩ. Mĩkiha yake nĩ ĩragĩa na plaque. Plaque nĩ combination ĩyo ya indo iria itarendekana mwĩrĩ, ma cholesterol Plaque macio nĩ mara nĩ kĩ? circulate. Nĩ kĩnyita kana nĩ kĩ? Ĩĩ, kĩndũ kĩra circulate thĩinĩ wa thakame yaku na gĩtirendekana, kĩendagia kwĩ deposit lining-inĩ ya mũkiha. Mũkiha ũcio ũgathiĩ ona ũtuĩkĩte narrow. O ũrĩa ũra narrow, noguo pressure ĩthiaga igũrũ, tondũ nayo ngoro no nginya ĩhũre na hinya ĩhote kũhĩtũkia oxygen, thakame na oxygen hau. Angĩ nao nĩ magĩaga na nyamũ twĩtaga diabetic cardiomyopathy. Ngoro ĩyo nyene ĩgathũka, ngoro ĩyo no yarame, ngoro ĩyo valve ciayo no ituĩke incompetent. Mũndũ ũcio rĩu ningĩ akanjia kũgĩa na nyamũ twĩtaga vegetation, ingĩ ciragĩa thĩinĩ wa kũrĩa ngoro thĩinĩ, icio nĩcio ithiaga rĩu nacio ikahinga mĩkiha ĩrĩa ya middle cerebral artery. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aragĩire na acute stroke kana aragĩa na hemiplegia kana hemiparesis. Thĩna ũrĩa ũngĩ tũrona wa andũ acio akũrũ, especially aging, aging itself is a risk factor. Ya gũtũma mũndũ agĩe na stroke. Kuma ta mĩaka ĩrĩkũ? Kuma 60 years and above. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo Gwĩ gũkorwo candidate. very careful na ũhoro wa mĩikarĩre yake, tondũ angĩkorwo nĩ anyua njohi na thigara, acoke nĩ ararĩa irio icio ciĩna high calorie diet, risk yake, na nĩ mũtungu rĩngĩ nĩ obese, risk yake ya kũgĩa na stroke ĩ very high. The other thing tũroraga nĩ blood pressure yake. Angĩkorwo mũno mũno pressure yake ĩrĩa ĩthiaga igũrũ nĩ ĩno ya mwena wa igũrũ, ĩtagwo systolic hypertension, risk tena ya kũgĩa na stroke ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno. Na andũ acio amwe nĩo tugaga makoragwo na kĩndũ twĩtaga wide pulse pressure, difference ya pressure ya mwena wa igũrũ na wa thĩ ĩgakorwo ĩrĩ o nene. Koguo mũndũ ũcio nĩ egũka, angĩaga gũthondekwo control systolic hypertension, ena risk nene mũno ya kũgĩa na cerebrovascular accident. He ngurubu ingĩ cigĩaga na cerebrovascular accident itakoragwo nĩ ũndũ wa pressure, nĩ mĩrimũ ĩngĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ weaken blood vessels thĩinĩ wa hakiri. Mũkiha ũcio no ũburst agĩe na hemorrhagic stroke. Na mĩrimũ ĩyo nĩ tũronire na COVID ũrĩa ĩrendire gũ present, nĩ ĩrendire gũ cause injury to the blood vessels, na in the process ũkona mũndũ ũcio nĩ anjia kũgĩa na clot, na angĩ nĩ magĩa na vasculitis, na mĩkiha ĩyo no ĩkĩe na increased capillary permeability, leakage ĩgĩa content iria i mũkiha thĩinĩ, ningĩ mũndũ ũcio agĩe na stroke. Atarĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia, mũndũ na stroke ĩkoragwo ahana atĩa? Ah, kĩũria kĩega mũno. Mũndũ angĩingĩra ũguo rĩ, nĩ ũkuona ũyũ mũndũ ena stroke? Ĩ, kĩũria kĩega mũno. Ideally nĩ kũrĩ indo ihiananaga na stroke, na icio cikwamba kũgweta ĩ mũndũ angĩingĩra wĩcirie nĩ stroke, no ticio. But stroke ndariri ĩringanaga na nĩ part ĩrĩkũ ĩgũthĩte ya brain. Hakiri. Ĩ, harĩa hakiri igũthĩtwo nĩho stroke ĩgũka. Ta nĩ kũrĩ andũ mokaga, ũngĩũria mũndũ stroke, kaingĩ megũkwĩra mũndũ ũcio rĩngĩ ũthiũ kĩrĩa nĩ facial droop, ũguo nĩ kuga ũthiũ nĩ ũkwogoma. No kĩrĩa andũ angĩ mangiuga, rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ, guoko nĩ kwagĩa na weakness kana Twambĩrĩrie kũgũrũ. hau. Wanacemania na mũndũ, ũkona mũromo ũyũ nĩ mũhũgũku, ĩyo nĩ indication ya stroke? Nĩ same? Nĩ kĩonereria? He one, angĩkorwo mwena ũcio wogomete na ritho rĩrĩ rĩtirahingĩka rĩ, ĩ Na mwena ũrĩa guoko. Ĩ, mwena ũrĩa affected na ritho tu rĩtirahingĩka rĩ, ĩyo no nĩ confusagwo tarĩ stroke. No kaingĩ ĩyo ĩkoragwo nyamũ twĩtaga Bell's palsy, na Bell's palsy nĩ paralysis ya facial nerve, the face, the seventh cranial nerve. Nĩyo kaingĩ ndagĩtarĩ angĩmĩrora nĩ ũkuona ĩkwĩra rĩngĩ ritho rĩu nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũhingĩka. Kaingĩ andũ a stroke kaingĩ no ahinge maitho, no kaingĩ ũthiũ nĩguo ũkoragwo wogomete. But ĩyo tũtigagĩra ndagĩtarĩ akorwo nĩwe ũrauga ĩĩ no ti stroke. But angĩkorwo stroke yagũtha mwena ũyũ wa left, stroke ĩkuonekanĩra kana ndariri ũgũciona mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ mũgarũ? Nĩ mũgarũ. Wakorwo nĩ right, yũke Angĩgũtha left. left, ĩngĩgũtha mwena ũyũ. So ũngĩona mũndũ rĩngĩ wĩna guoko na kũgũrũ, na ndĩgũthaga guoko kwa right na kũgũrũ kwa left, kũrĩa no motho, aca, ĩikaraga mwena ũmwe. Ĩngĩkorwo nĩ yagũtha mwena ũmwe, ĩkorwo nĩ mwena ũyũ wa ũrĩo, stroke ya mũndũ ũcio yarĩ mwena wa left. So no oke rĩngĩ ũthiũ nĩ wogomete, mũndũ ndahota kwaria, rĩngĩ wone aria araria ta mũndũ mũrĩu, ĩtagwo slurred speech, kana rĩngĩ akorwo ndarahota Nĩaragucia. kwaria, ĩĩ. Na tiguo ndaragucagia. Na tiragucagia, ũigue mũtumia Nĩaratondoira. Mũno, ti gũtondora, kaingĩ agoka kwaria maria maguci ta radio iria cia tene cia mahiga igĩthiĩ cia gũthira. ng'orotaga. Ũrĩa ũigua igĩthiĩ gũthira, mũndũ nĩ aragucia. Ĩtagwo slurred speech. Ningĩ nĩ kũrĩ angĩ matahotaga kwaria. Agakira ki. Ĩĩ, agakorwo mũndũ ũyũ rĩngĩ ona ndarahota kwaria, no nĩ ara understand ũrĩa ũramwĩra. Nĩ kũhotaga rĩngĩ mũndũ ũkona mũndũ ũyũ nĩ oka rĩngĩ nĩ confused, rĩngĩ ndararia, nĩ ariganĩirwo, ndaraigua na maũndũ ma so kana rĩngĩ mũndũ akaremwo nĩ gũthiĩ, angĩgĩkorwo rĩngĩ stroke yake ĩgũthĩte brainstem, kana rĩngĩ ona wone mũndũ ũyũ ndarahota kuona, angĩkorwo stroke nĩ ĩgũthĩte area ĩno ya occipital. So gũkũringana na nĩha harĩa stroke ĩgũthĩte. Na kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ stroke ĩngĩũka, twĩraga andũ gũtirĩ kĩndũ brain, time is brain. Ũngĩkona mũndũ ũreciria hihi mũndũ ũyũ nĩ mũgũthe nĩ stroke, tiga gũtinda ũgĩeterera gwĩciria, mũteng'erie thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, tondũ one, the faster mũndũ wĩna stroke oka, the better the recovery yake ĩkoragwo. So kaingĩ tugaga ũngĩkorwo mũndũ wĩna facial droop, Kuga nĩ ũthiĩ nĩ wogoma mũndũ guoko kwĩna weakness, kana mũndũ ũtarahota kwaria, kana mũndũ atuĩka confused, arĩ ũrahiana te confusion ĩgũkorwo te kwĩrigwo, mũteng'eria thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, tondũ angĩkorwo thibitarĩ mũndũ ũyũ angĩkorwo kuma rĩrĩa anjirie kũgĩa stroke na rĩrĩa onekana thibitarĩ mathaa 4.5 ũguo matithirĩte, idea yarĩ 3, rĩu nĩ 4.5, mũndũ ũcio nĩ aheagwo ndawa igũtũma rĩngĩ atangĩkĩrwo na stroke ĩno yanjie gũthira. No ũngĩkĩmuona nĩ ogomia kanua uge reke akome tũroke thibitarĩ rũciũ, mũndũ ũcio nĩ ũmũhĩtĩirie. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩ honagwo? Nĩ tuoiga wega, stroke nĩ injury to the brain cells thĩinĩ wa cerebral hemisphere mũno nĩguo ĩgĩaga. Na thĩna ũrĩa ũgĩaga hau nĩ atĩ brain cells nĩ ikũraga, no regeneration ya cells cia hakiri nĩ very slow compared na cells ici ingĩ cia mwĩrĩ. Na nĩkĩo tũroiga akorwo mũndũ ũcio nĩ agire oxygen tondũ mũkiha nĩ ũgĩire na clot wĩhinga, injury ĩgĩaga hau tondũ oxygen ndĩnakinya, the brain cells are not able to metabolize. The brain cells nĩ consumaga a lot of glucose and oxygen, na hagĩa na injury ĩyo most of the time ndĩngĩhonwo immediately, na nĩkĩo andũ acio mendaga gwĩkwo physiotherapy, tondũ care ya stroke nĩ supportive. Supportive care nĩ kuga nĩ kũgeria gũ prevent mũndũ ũyũ angĩkorwo ndarahota gwĩka maũndũ make, biological needs, akorwo ndarahota kũrĩa kana ndarahota gwĩtwara, no nginya akuo atwarwo thibitarĩ, agarũrwo hingwo okorwo nĩ ICU, rĩngĩ nĩ ekũnidi nasogastric feeding okorwo ndahota kũrĩa, na nĩ ekũnidi kũrorwo mũno ndakagĩe na bed sores, ironda, tondũ macio nĩ maũndũ mangĩ, na ndakagĩe na nyamũ twĩtaga hypostatic pneumonia nĩ ũndũ wa gũkĩikara mũno in one position. Koguo stroke per se, complications ciao nĩcio ciũragaga andũ. Nĩ rĩ ndawa? The only drugs you can use nĩ gũ-control okorwo nĩ blood pressure, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio kana acute stroke tũtiendaga kũgũithia pressure ĩyo mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo hakiri nĩ ikoragwo nĩgetha ihote oxygen ĩyo kũingĩra na perfusion nĩ irikwaga a relatively higher pressure, tondũ andũ aingĩ mokaga wamũrore na stroke na ũgĩthiĩ kũrora blood pressure rĩngĩ nĩ ĩgũire rĩu yũkire 140 150, ĩyo rĩu tũtiendaga kũmĩgũithia oro rĩmwe. It's a very tricky situation tondũ ũngĩmĩgũithia nĩ ũiguaga nĩ kũgĩa stroke? Dalili ciho, dalili cia kũgĩa stroke na nĩ ngwetete haha rĩ, ũngĩkona onakorwo nĩ ihananaga na ingĩ, ũngĩkona mũndũ ũrakũhe hĩndĩ arĩ na pressure anyuaga ndawa, ĩyo nĩ risk nene mũno. Mũndũ ũrakwĩra nĩ ahonire blood pressure acoke ũigue agĩkwĩra ũtukũ ndakomaga wega tondũ nĩ ũrora nginya ngũkũ ĩgũgakĩa o atarĩ aracũnga. Ũngĩkona mũndũ andũ aya akũrũ kwanja ena gĩkeno kĩnene unusual excitement nene na nĩ ũrona ndarakenaga ũguo, rĩngĩ nĩ kũrokire mũgeni, rĩngĩ nĩ kũrokire mũndũ materĩgaine, ũkona mũndũ ũcio ũndũ ũcio nĩ ũramũkenia, exaggerated kind of happiness. Rĩngĩ ũkona nĩ aragĩa na confusion, kana ũkona ũguo tũroiga speech yake nĩ ĩratuĩka slurred, ũmenye mũndũ ũcio e at a very high risk ya nĩ stroke rĩu ĩtagwo stroke in evolution, tondũ ĩ stages. Kwĩ twĩtaga transient ischemic attacks. Ischemic attacks nĩ kuga gwĩ tũ stroke tũngĩ tũmĩkiha tũka-affectwo no nĩ tũrĩa tũnini mũno twĩ hakiri-inĩ, koguo mũndũ ũcio agĩaga na a mild form of confusion, ũkona nĩ aragĩa na amnesia. Amnesia nĩ kuga nĩ aragĩa na kĩriganĩro, nĩ kũriganĩrwo nĩ kaũndũ egwĩkĩte, no nĩ stroke ĩroka. Rĩu angĩhĩtia akorwo nĩ tũmĩkiha tũu tũnini tũrehinga, magĩaga na kĩndũ gĩtagwo lacunar strokes, to small areas of the brain cina micro infarcts, but they are not ndarĩ ya develop stroke ĩrĩa nene, tondũ stroke ĩrĩa nene rĩu nĩ area nene ya hakiri yagĩa na infarct nene. Koguo kũhonia mũrimũ ũcio nĩ ndoiga nĩ hinya mũno, wĩ hinya mũno, tondũ koguo kaba kũgirĩrĩria, prevention is better. Koguo ti curative. Ũngĩkona mũndũ ũtarakoma toro, okorwo nĩ nĩ aciari atinda kũhũrĩra thimũ ũtukũ thaa ita cia ũtukũ arenda mwarie gũkĩe, kana ati ndarakoma wahũrwo thimũ gĩcagi ũkerwo atũrainaga kũu ũtukũ, you should watch out. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũiga nĩ brain injury. Mũndũ nĩ gwatũrwo atũragwo kĩongo hakarutwo akorwo nĩ ta clot kana gũthiaga atĩa? Kana no ndawa? Most of the time ũguo waigua ngiuga ndawa nĩcio most important gũ control stroke, tondũ ĩkorwo nĩ thrombotic ũkũgeria kũhũthĩra blood thinners kana thrombolytic whatever agents, icio nĩcio tũhũthĩraga cia kũgeria kũhũthia clot icio itige gwĩthondeka. Ĩngĩkorwo nĩ hemorrhagic stroke, kĩrĩa kĩroragwo nĩ rĩrĩ, nĩ ĩrakosi midline shift ya hakiri kana nĩ ĩrakosi rĩu nĩ ĩrebehave ta kĩndũ gĩtagwo intracranial space occupying lesion. Ĩgĩkorwo nĩ ĩrahihinya hakiri na nĩ ĩratuĩka life threatening, tondũ no ĩcause coning kana herniation ya brainstem. Brainstem ĩngĩherniate mũndũ ũcio egũthiĩ into respiratory failure na no akue. At that time no ekwo kĩndũ gĩtagwo bar holes, no adirirwo bar holes nĩ mandagĩtarĩ maitũ ma specialist metagwo neurosurgeons nĩgetha magerie ku evacuate clot. However, problem ya stroke nĩ atĩ ku evacuate clot kuga ndangĩ accumulate. Kuga reaccumulation nĩ kuga tondũ akorwo pressure ti controlled, mũkiha ũrĩa ũtuĩkire ndũĩ ũrĩ oho na ndũkũhirĩte, koguo it is possible that mũkiha ũcio ningĩ no bleed rĩngĩ hagĩe na reaccumulation of the same. Na nĩ kũigua tũkiuga medical management is more important kũgeria gũ control nĩgetha damage ĩyo ndĩga continue. Akorwo mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ kũrĩa supportive care, nĩ ekũnidi nasogastric tube feeding, nĩ ekũnidi regular turning okorwo e gĩtanda-inĩ kana rotokinetic bed, gĩtanda kĩrĩa kĩgarũraga automatic ndakagĩe bed sores, nĩ ekũnidi chest physio, na nĩ wega gwĩka family counseling tondũ andũ acio ũhoro ũcio wa stroke nĩ ũmakagia mũno families. Na tondũ most of the time ũkoraga the breadwinner, andũ arĩa magĩaga stroke thĩinĩ wa family ũkora nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, koguo nĩ the head of the household. Nĩo maringagwo nĩ stroke? Nĩo most likely mekũrwara tondũ age nĩ risk factor na nĩo makĩrĩ akũrũ in the household, koguo nĩo megũkorwo nĩ thĩna ũcio na nĩo mĩkiha yao ĩthiaga ĩcenjetie, ũguo tugire ĩra-undergo atherosclerosis, nĩ ĩra-accumulate plaque nyingĩ, tondũ ona mũthuri nĩ oigaga mũndũ ũrĩa arakũra amekula chumvi mingi, tondũ nĩ amenyete cumbĩ ũyũ mwĩrĩ nĩ ũgeragia mũno kũgiria cumbĩ ndũkoime, higo nĩ protectaga mũno loss of salt, koguo no kaba ũte electrolyte ingĩ no cumbĩ ndũrekagwo ume. Mĩrĩre na lifestyle nĩyo cause ya mĩrĩre, ũrĩa ũraikara na hereditary. Stroke rĩ nĩ inherited? Kĩũria kĩega mũno. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, most ya stroke ona no tũmĩikie harĩ lifestyle diseases, most of it, mũingĩ wayo, gĩcunjĩ kĩnene, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene, to gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩa stroke ĩkosagwo nĩ pressure. So pressure nyingĩ rĩ, although nĩ ikoragwo arĩ especially ũhoro wa rĩngĩ family, to essential hypertension na familial hypertension icio kaingĩ nĩ family-inĩ rĩ, no ti kuga andũ othe mena family atĩ kwanyu gwĩ pressure, kwanyu gwĩ kĩ nĩ mekũgĩa stroke. Aca, kĩrĩa ngĩkuga atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arĩ pressure na ndakontrolaga, ũcio nĩwe wĩ at risk ya kũgĩa. Marakĩhoerwo ũguo ndĩrahoirwo mĩkiha ĩratuĩka ya kana. Ndĩ mũkristiano no ngwĩre ũguo, no Ngai he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire arehe ndawa, arehe ndagĩtarĩ na ti kĩ kana kĩ wega. At this day and age resources ciĩho cia gũ control mĩrimũ ĩno, koguo kĩrĩa kĩega nĩ gũthiĩ conventionally ũrĩa kũrahũthĩrwo thĩ yothe. So stroke nĩ prevention yayo kaingĩ twĩraga andũ nĩ lifestyle, mĩrĩre kĩndũ kĩa mbere. Mũndũ wothe okorwo mũndũ okorwo wĩra no kũnyua njohi, kũnyua thigara, mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ ararĩa a fast food iria tugaga indo ta waru, chips, indo icio kuona hamburger, nyama icio ũrona, na ti gũcambia kana kĩ, mũndũ ũcio nĩ akoragwo na high risk ya kũgĩa mũrimũ ũyũ. To plaque icio waigua ndagĩtarĩ akiuga citiĩbomaga ũtukũ ũmwe, ciĩbomaga kahora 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 kũringana na mĩrĩre, na nĩkĩo rĩrĩa mĩkiha ĩno ĩrĩa ĩrakundera nĩguo rĩngĩ kũrĩthiĩ wone pressure nĩ yanjia kũhaica. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa stroke, gũtirĩ mũndũ prone atĩ ng'ania ndangĩgĩa stroke. Na ndawa ĩrĩa nene mũno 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 ya kũrigĩrĩria stroke nĩ kĩndũ kĩmwe tũkuga nĩ lifestyle. One, andũ aitũ manjie gwĩtĩkĩra mĩrĩre. Na mĩrĩre ĩno ya ũgũka kuma na nja tũramĩihĩmbĩria gũtarĩ na gwĩciria gĩtũmi rĩ, ũngĩthiĩ kũu yumĩte matirĩaga irio icio. Icio actually nĩ irio cia thĩni. Tondũ ũngĩganĩra mũndũ nĩ ũrĩire hamburger in other countries, ũgũthiĩ kwĩrwo icio nĩ cia mũthĩni. Fast food twambe tũcimenyerere. To stroke kũbomu yanjagia mũndũ e mwana. Tondũ angĩkorwo mwana ũyũ ararĩa fast food, mĩkiha ĩyo nĩ ĩkunderaga na rĩti ĩmwe nene gũkĩra rĩngĩ mwana ũrarĩa irio iria ĩ healthy. Number 2, kwaga exercise. Mĩkiha nĩ yendaga gũkorwo na exercise tondũ mũndũ anjia kũ exercise mĩkiha ĩno nĩ ĩranaga ĩkwarama na gũkundera, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ wonaga pressure ya mũndũ ũcio ndĩrahaica. Njohi, thigara na irio ici ĩkorwo nĩ gũtinda atĩ nyama choma, red meat na indo ta icio, icio nĩcio mostly twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩinĩra andũ aitũ. Mũndũ wothe wĩna pressure ĩcontrolwo, tondũ ũngĩkorwo na pressure na ĩkorwo ĩcontrolĩkĩte. Kuga gũ-control nĩ kuga atĩa? Okorwo pressure yake nĩ ĩkinyĩte kũringana harĩa ndagĩtarĩ augĩte anyuĩre ndawa, mũndũ ũcio akorwo akĩnyua ndawa na agathiĩ akona ndagĩtarĩ regularly, na akaheo ndagĩtarĩ kũringana na kiriniki. No ũgwati ũrĩa wĩho wa andũ aitũ nĩ atĩ mathiaga makona ndagĩtarĩ, ndawa iria mekũhetwo matikũhetwo ithũkie pressure, mekũhetwo ithondeke pressure. Agathiĩ na hau agatũngana na mũndũ ũngĩ tondũ nĩ andũ aitũ nao nĩmetĩkire gũcera. Akerwo pressure yaku nĩ njega rĩu no ũtige ndawa ici, ũrakĩnyua ndawa na pressure nĩ njega, agacikia. Mũndũ ũcio agagũkora thibitarĩ higo ciĩ ngũthe, agakora thibitarĩ ngoro ĩnenehete, agakora thibitarĩ magũrũ makĩimba na maũndũ ta macio, kũrĩo nĩ mũtwe na kangĩ ũiguage agĩkwĩra nĩ aranogerera. Kũimba magũrũ rĩ, ũkanagĩra kũna stroke? Kaingĩ kũimba magũrũ ti kũmaanisha stroke, kaingĩ gũkoragwo arĩ rĩngĩ one, angĩkorwo kũimba gũkũ kwa magũrũ kũrakoswo nĩ pressure, mwĩrĩ ndũra perfuse wega, na so ĩyo nĩ ndariri ya kĩndũ twĩtaga end organ damage. Nĩ anjĩtie gũthũkia ngoro, most likely ona hakiri nĩ cianjĩtie kũgũtha angĩkorwo nĩ pressure. Ti higo arahũra. Kaingĩ kũimba magũrũ although higo no icause, nĩ kũrĩ itũmi ingĩ ingĩtũma mũndũ aimbe magũrũ. No aimbe magũrũ nĩ overhydration, which andũ aitũ rĩngĩ nĩ wonaga makiuga atĩ anga merirwo manyue ngirathi anga 10 anga na kĩndũ. Ndĩrakora hena behavior ndagĩtarĩ, ndĩrakora andũ mena hakuhĩ mũtũngi wa maĩ, kwĩ mũndũ aranyua liters 5 mũthenya mũthenya, no tukũ nĩ arĩnyua, atigaga kũnyua nĩ toro. Niĩ njĩraga ũkora andũ maranyua 10 liters, wari kũnyua maĩ ngirathi cigana? Ĩyo nĩ kĩũria gĩkoragwo gĩ very relevant, tondũ one, ndĩmeraga kaingĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya gathano ndũngĩnyua maĩ marĩa ũkanyua hĩndĩ ya January, to mwĩrĩ waku ndũretia maĩ maingĩ. Number 2, angĩkorwo nĩ ũrĩ blood pressure, ndũkanyue maĩ maingĩ mũtarĩtie na ndagĩtarĩ waku, tondũ ndawa iria tũhũthagĩra cia pressure diuretics nĩ cia gũte maĩ maya, tondũ ngoro nayo tũtirenda kũmĩhũmithia. So kĩrĩa njĩraga mũndũ, wanyota nyua maĩ. Number 2, angĩkorwo mathugumo maku nĩ maroneka me sign ya dehydration, rĩngĩ matanaga orange kana deep amber, nĩ kuga nyua maĩ. Makwa mahana turungi. Nĩ kuga ũnyua maĩ angĩkorwo matirĩ na thakame, no thiĩ ũcekwo urinalysis hatigakorwo na thĩna rĩngĩ wa ini, hatigakorwo rĩngĩ na thĩna wa thakame, no angĩkorwo matirĩ na thĩna nyua maĩ. But ũgwati ũrĩa mũnene nĩ kuga atĩ ũrĩnyuaga ngirathi 10 o mũthenya na ũtinde ũikarĩte thĩ. It is no problem, but the problem ĩrĩa gũkorwo ho magũrũ nĩ marĩanjia kũimba nĩ ũndũ wa fluid overload. We ndũgĩkomaga tondũ no nginya ũgĩũkĩre ũgagĩthugume, tondũ mĩĩrĩ itũ ĩhiana sponge. Sponge ũngĩmĩhe maĩ nyuaga up to a certain point. Ũbatiĩ kũnyua maĩ nĩ kũnyota? Ti ũru kũnyua maĩ nĩ kũnyota. Kana nĩ discipline? Na one, nĩ kũnyota. Ũrĩa ũnyuaga maĩ wokĩra. Nĩ kũnyota na activity ciaku. No to kũnyua tu kũmũndi. To kũnyua maĩ kwĩka ũrĩa atĩ to nĩ ngirathi 10 ndĩrenda kũhũra ũmũthĩ. Na andũ aitũ nyonete mena pressure, ndagĩtarĩ maranjĩra atĩ manyuaga maĩ maingĩ mũno mathambie higo kana magũithie pressure. Maĩ matigũithagia pressure na maĩ matigũithagia cukari. Koguo tũtige kĩrĩra kĩa mĩtaani. Rĩu rĩ, hena ciũria cigana ũna na tũgũthiĩ tũgĩcokagia ciũria cigana ũna. Hi Kĩmũrĩ, nĩ wa bet. Stress nĩ ĩrehaga stroke kana depression? Studies nĩ cionanĩtie atĩ andũ arĩa mangĩgĩa icio nĩ maũndũ merĩ, no stress ti o depression, tondũ stress nĩ kaũndũ acute, rĩngĩ nĩ kũrakara warakara tondũ he ũndũ ũtanathiĩ wega ũrĩa ũkwendaga. Anxiety, ũgakorwo nĩ ũra overthink na tũũndũ tũngĩ, no ũngĩkorwo nĩ ũdiagnosetwo na depressive illness kana depression, yes, risk yaku kũ develop mĩrimũ ĩyo Ya ngoro nginya stroke nĩ ingĩhaga o ũrĩa mũndũ aragĩa na maũndũ macio ma depression, tondũ ũrĩa andũ acio mekaga, andũ aya makoragwo mena depression nĩ maikĩrĩ ku abuse drugs, nĩ aikĩrĩ ku abuse alcohol, nĩ aikĩrĩ okorwo nĩ thigara kũnyua, kũgucia mũno and that, those in, na kũrĩa junk. Kũrĩa andũ moigaga nĩ mongagĩrĩra weight mena stress, nĩ marĩaga mũno na indo iria mararĩa ti indo njega, atĩ appetite nĩ yongereraga, especially atumia. In the process rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ekũgĩa na stroke na pressure nĩ ĩgũthiĩ na igũrũ, koguo hena relationship. My mom alipata stroke side ya left yote, sasa ni miaka 5. Kuna uwezekano anaweza pona? Aikarĩte mĩaka 5, ũguo nĩ kũgĩa na hemiplegia mwena ũmwe, nĩ ũraremwo, arathiĩ kurũrĩtie kũgũrũ kana guoko. Kĩrĩa tugire nĩ supportive care, nĩ agĩrĩire nĩ gwĩkagwo physiotherapy, tondũ mwena ũcio ũtara function no ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo disuse atrophy. Angĩrega gwĩkithio mazoezi wega, magũrũ macio kana joint icio nĩ ithiaga iga stiffen, ikanyitana. Koguo later on, ona angĩkorwo nĩ ahonire stroke hakiri-inĩ, no nakuo kũgũrũ nĩ kwariganĩirwo nĩ gũthiĩ, guoko nĩ kwariganĩirwo nĩ gũtambũrũka. Koguo physiotherapy is the key na mũrĩre mwega. Matigakorwo no maramũhe, tondũ no agĩa a stroke on top of another, no ĩ relapse angĩkorwo ara continue ndaranyua ndawa wega cia pressure na ndararĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ndagĩtarĩ, no arie ũhoro wa brain hemorrhage stroke ilinipata 28 October 2018. Hemorrhagic stroke nĩyo tugire nĩ mũkiha ũrĩa tuĩkaga mĩkiha ĩrĩa mĩceke biũ ĩrĩa ĩkũrĩa hakiri-inĩ rĩ, ĩyo nĩyo ĩgĩaga na rĩngĩ ĩka capillaries, aka bleed into the brain tissue. Rĩu hagĩa gũtukana gwa thakame na tombo, nĩguo tugaga mũndũ ũcio nĩ agĩa na stroke. Na nĩ athĩnjagwo ka aheagwo ndawa capillary ĩyo nĩ ĩgwĩtuma? Kũringanaga na ũguo njugire, kũringanaga na lesion ĩyo, ũrĩa space occupying lesion ĩyo ũrĩa ĩronania. Akorwo nĩ acute symptoms icio nĩ ironania, no icause kĩndũ twĩtaga raised intracranial pressure, na no icause herniation ya brain stem. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgwĩkwo operation, tondũ kwĩ andũ makoragwo na massive stroke, bleeding ĩyo ĩgakorwo ĩ nene mũno. Koguo rĩu ĩngĩrega kũ release pressure ĩyo, ĩngĩrega angĩrega gwĩkwo nyamũ twĩtaga drilling of burr holes. No tũiguaga atĩ mũndũ athegethagwo. Ĩ, gũthegethwo kũu nĩkuo twĩtaga burr hole drilling. Nĩ pressure ũrenda kũ Nĩgetha ũ relieve pressure ĩrĩa intracranial, tondũ clot ĩyo yathiĩ na mbere kũ accumulate na ĩkorwo nĩ massive, ĩgũ cause compression of the normal part ĩrĩa ĩtigarĩte ya hakiri, hagĩe na shift ya midline na hagĩe na herniation of the brain stem. Then the patient will go into respiratory failure, athiĩ into shock, you lose the patient. Okay. BP ĩngĩkorwo ĩrĩ 95 out of over 61 na ndĩna nda, he thĩna? Well, mũndũ he changes iria ciũkaga mwĩrĩ-inĩ, especially mũndũ oha nda. Number one nĩ mwene ĩno harĩa nĩ agĩa na vasodilation, na vasodilation nĩ kuga hormones nĩ itũmaga mĩkiha ĩyo ĩimbe na yarame, na yarama pressure rĩ ti unusual kũgũa wone rĩngĩ ĩgĩkinya 90 over 90s over 60s. No twanjagia gũtuĩka concerned angĩkorwo rĩ mũndũ ũyũ nĩ anjia gũkorwo e symptomatic, uga nĩ aigua thiũrũra, nĩ araigua mũno kũnogerera na maũndũ ta macio. Na kĩrĩa tũmeraga nĩ gũikara e hydrated na gũkĩ-ensure thakame yake, level yake nĩ njega. But andũ aingĩ mena nda na matirĩ na ndariri, nĩ ũkũmakora blood pressure ĩgĩikara kĩndũ around 90s over 60s. But akorwo ndarĩ na thĩna, hatirĩ maũndũ maingĩ, no akorwo na clinic ciake na akorwo akĩrũmĩrĩra na ndagĩtarĩ wake. Ndagĩtarĩ, njiguaga kũganda guoko kwa right na joint igatura, nĩ dalili ya stroke? He kiugo ndagĩtarĩ agwetire, kaingĩ ũngĩgakora stroke kaingĩ rĩ, nĩ andũ aingĩ makĩgĩa nĩ makwĩraga nĩ maragĩte no makaigino. A good example nĩ ta ũkaigua mũndũ akoiga pressure nĩ ĩrarĩ igũrũ, nĩ ndĩrarĩagwo nĩ kamũtwe, nĩ ndĩranoga gũkũ ciĩga, nĩ ndĩrariganagĩrwo, nĩ ndĩraigua ngĩaria, ngĩenda kuga ũndũ, expressive aphasia, nĩ ndĩrahota kuga, kũriganĩrwo, ũgacoka ũkaigua mũndũ ũcio nginya ndarakomaga na maũndũ ta macio. However, kĩrĩa ingĩra mũndũ ũyũ, kĩndũ kĩa mbere, angĩkorwo wĩna guoya wa stroke, oya magũrũ rĩu ũtarĩ ũranjia gũkorwo na thĩna, ũthiĩ ũcekwo. Andũ aya stroke kĩrĩa kwenda gũcekwo nĩ acekwo pressure, nĩ acekwo cukari, no ekwo ECG arorwo ngoro ũrĩa ikarĩte, nĩ acoke acekwo cholesterol yake na maũndũ ta macio. Angĩkorwo risk ciake cia kũgĩa stroke hatirĩ rĩ, na angĩkorwo clinically nĩ acekwo wega na ndaroneka stroke rĩ, then nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo no athondekwo, tondũ yahota gũkorwo ti stroke, ĩkorwo rĩngĩ nĩ nerves ciake handũ irahihinywo, either kuma ngingo-inĩ kana rĩngĩ moko-inĩ, especially atumia nĩ wonaga mo tondũ nĩ marahũthĩra guoko especially kwa right mũno, kana rĩngĩ akorwo nĩ gũ-sprain kĩande, no gũkorwo nĩ mathĩna macio. But kĩrĩa ingĩmwĩra, tũtingĩkwĩra nĩ stroke kana ti stroke haha. Thiĩ thibitarĩ, ũcekwo nĩ ndĩgĩtarĩ, ũrorwo pressure ciaku, ũrorwo ndawa iria ũranyua, ũrorwo cukari na maũndũ macio, then nĩ tũhota gũkwĩra ĩ nĩyo kana tiyo. Andũ aitũ mathiaga magĩcokagĩrwo facial palsy, atĩ nĩkĩ kĩrehaga? Ngwĩciria nga akĩũririe tũtakĩambĩrĩirie. Facial no ndĩmũcokere ndĩmwĩre facial he indo igĩrĩ common iria ikocaga ũthiũ gũkorwo nĩ wahiana ta ũkuogoma, na ngwĩciria kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩega gĩa Gĩkũyũ kuga. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ stroke, na kaingĩ stroke yũkaga tondũ rĩngĩ stroke ĩno yũkĩire harĩa nerves ici, nyamũ twĩtaga cranial nerves, harĩa yumĩte mĩkiha ũrĩa supplyaga cranial nerves. Na angĩkorwo stroke yũkĩire rĩngĩ ũthiũ ũrathiĩ mwena wa right, nĩ kuonania stroke ĩyo yake rĩngĩ ĩ mwena wa left, tondũ ũngĩrora muscles ciothe nĩ igucanagia, mwena ũyũ ũkagucia ũyũ, na so ũrĩa wa paralyze rĩ, ũrĩa wĩna hinya nĩguo ũguthaga. So kĩrĩa gĩtũmaga, number one, stroke no ĩtũme, na number two nĩ ĩrĩa tugire ĩtagwo Bell's palsy. Bell's palsy nĩ nerve ĩno ya ũthiũ ĩparalyzaga, na he theory igĩrĩ iria itũmaga kĩũndũ kĩu kĩ happen. Number one, theory ĩmwe yugaga rĩngĩ nĩ wũimbo wa nerves icio, inflammation harĩ brain is, harĩ nerves ĩyo ĩgatũma ĩparalyze, na arĩa angĩ nĩ kuga nĩ viral ĩkocaga rĩngĩ ta herpes. So kĩrĩa gĩkaga, number one, andũ aya moka rĩ, nĩ twĩkaga good examination. Number one, no nginya rule out anything ĩrĩa ĩkũrehe stroke. Number two, no nginya ũrore kaingĩ mũndũ wa Bell's palsy, mwena ũcio ũyũkĩire ritho rĩu ndahingaga. Wamwĩra hinge ritho, Ona toro? Ona toro ritho rĩu rĩikaraga Rĩikaraga rĩhingũkĩte. Rĩhingũkĩte, to nerve ĩyo yũkaga ĩ yothe ĩkĩte ũrĩa. No kaingĩ stroke kanua no maitho rĩngĩ no makorwo matarĩ involved, na ti ethondeke mũciĩ. Ũyũ nĩ mũndũ tũkwĩra athiĩ thibitarĩ, athiĩ acekwo. Hi Kĩmũrĩ, ndĩna mwana wa mĩaka 5 na aragia kanua kahũgũkĩte, nĩkĩ kĩu? Hi Kĩmũrĩ, niko na Mwana mtoto wa mnini. miaka 5, alikuwa anaongea mdomo ukiwa side, rĩu ũraitwo kana no agĩtigire no ũguo aroria. Angĩkorwo nĩ ũndũ wahanĩkĩte temporary, nĩ ũguo tũroiga, angĩhĩtia akorwo ena infection ĩrĩa twĩtaga otitis media, kana ĩrĩa affectaga matũ, nerve ĩyo tũreta facial nerve ĩgereire hau. Track yayo ĩgereire hau, na nĩ kũrĩ ũndũ gũkaga angĩkorwo ena infection ĩkaga gũthondekwo wega. Harĩa ĩgereire nĩ very narrow channel ĩyo, hangĩgĩa na inflammation around tissue iria i hau around, nĩ ikocaga nerve ĩyo kũrega kũ function wega, na mũndũ akoneka tena facial nerve. Ona andũ arĩa matwarithagia ngari mahingũrĩte, especially ndereba cia marori, athiaga na ngari ahingũrĩte gĩcicio na kwĩna heho ndagacũnge, angĩthiĩ mũno ahũrwo nĩ rũhuho rũtonye mũno gũtũ kũu, aendagia apute na kũgĩa na kaũndũ kau ga kuga kanua nĩ kahũgũka, no nĩ facial nerve ĩtuĩkaga affected. Ĩ kweli ndagĩtarĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩtwara ngari ihinda rĩrĩa ũhingĩte kanua na ndirica, ũkinyaga handũ ũkaigua ta ũtaraigua, no wahingũra kanua, wathamia kanua rĩ, ũkaigua ta ningĩ kwagĩra. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Ũratwara tu oro ũguo, no ũgakinya kũndũ ũkaigua ngari nginya ti ta ũraigua. Nĩ circulation ĩrĩa ĩkoragwo Wathamia kanua rĩ, ũkauga hey, agakĩrĩti nĩ kĩahorera. Nĩkĩ kĩu? Nĩ tondũ hena circulation ya air ĩkoragwo ĩgĩthiũrũrũka, na nĩ ĩragera maniũrũ, nĩ ĩragera kanua, gũtũ, na hena communication ĩkoragwo ho gatagatĩ ka matũ na maniũrũ nginya na maitho, no we ndũngĩmĩona ĩna kũrĩa thĩinĩ. Koguo he balance yendekaga hau ya flow ya circulation ya rĩera rĩu ũrĩa rĩrathiĩ, na ĩngĩũra nĩ ũndũ ũguo ndoiga, rĩngĩ kwĩna rũhuho mũno kũrĩa ũragerera rũgatonya nginya rĩngĩ matũ, andũ acio nĩ maendaga up kuga nĩ maragĩa na hearing problem. Kũngĩkorwo kwĩ heho mũno, Ngurubu ĩyo nĩ nyonaga ĩgĩũka thibitarĩ kuga gũtũ kũu ndĩraigua gũkĩgamba ta ngari thĩinĩ, na mwena ũcio ngaigua ng'andĩte. Koguo rĩu nĩ ndawa ka no kũmũra it's a athamia kanua? Transient problem. No wega kũmũrora kana ena mathĩna mangĩ, tondũ andũ aya mokaga maingĩ mũno makiugaga nĩ maraigua ngari ĩgĩthiĩ gũtũ rĩ, blood pressure yao nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ igũrũ. Ngurubu nene ndĩkoragwo gũtũ nĩkuo kwĩna thĩna, ĩkoragwo nĩ pressure ĩrathiĩ igũrũ. Na rĩu especially atumia akũrũ nĩ nyonaga magĩũka thibitarĩ makanjĩra igua tarĩ ngari ndi ĩragamba kũu gũtũ thĩinĩ ũtukũ. Kũganda makinya na gwĩthithimũkwo nĩ thĩna ũrĩkũ? Na kwĩ hĩndĩ ndarĩ na thĩna ũcio wa kũhũgũka kanua nĩ mĩrĩ. Kaingĩ kũganda makinya, gwĩthithimũkwo ndiramenya arauga kana nĩ mwĩrĩ wothe ũrethithimũkwo, no kũganda makinya kaingĩ rĩ gũkoragwo arĩ nerves kaingĩ ciĩna thĩna, na no ikorwo i mĩthemba ĩrĩ. One, kĩrĩa kaingĩ wonaga andũ aingĩ magĩkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna thĩna wa mũgongo, especially nĩ wonaga harĩ atumia, andũ arĩa marutaga wĩra mũritũ, especially arũme, kana rĩngĩ mũndũ ũtindaga aikarĩte thĩ na position iria njũru. Na so angĩkorwo nĩ araganda makinya na mũndũ ũyũ cukari wake nĩ mwega, tondũ no akĩgĩe diabetic neuropathy, pressure yake nĩ njega, tondũ no akĩgĩe hypertensive neuropathy, ndanyuaga njohi, tondũ andũ arĩa nao makĩnyua njohi nerves ciao cia magũrũ nĩ ũndũ wa kũregwo nĩ kũ absorb folate na folic acid rĩ, nĩ icenjagia gũthũka. So mũndũ ũyũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, number one, nĩ athiĩ acekwo pressure, acekwo cukari, korwo nĩ akĩnyua njohi adviswo, angĩkorwo magũrũ na agĩcekwo kana hihi akĩrĩ na thĩna ũngĩ underlying. Angĩkorwo hatirĩ, no arorwo mũgongo kana hihi akĩrĩ na thĩna. Ndagĩtarĩ, harĩ hĩndĩ ndatete mĩario ngabogothaga, ndahũrwo mbica ngĩrwo ndirĩ na thĩna. Mĩario yacokire thutha wa mathaa 12. Thĩna nĩ kĩ? Njĩtagwo Margaret. Nĩ tuge hĩndĩ ĩyo atete mĩario, nĩ wega kũmenya kana nĩ mũndũ kesi icio tũragweta, mũndũ rĩngĩ ũkoragwo ena mĩrimũ ya hypertension kana yarĩ acute illness, tondũ kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ona infection ĩngĩmũnyita no agĩe na thĩna ũcio wa expressive aphasia, dysarthria. Dysarthria nĩ kũgeragia kwaria, speech ĩkarega kuma. Angĩkorwo ena thĩna rĩngĩ infection ĩkorwo ĩ haha mũmero harĩa voice box ĩrĩ, acute pharyngitis, mũndũ ũcio no agĩe na athiĩ kwaria nĩo moraga thauti. Na nĩ wanona mũndũ agĩkwĩra ndĩrarĩ na homa, mĩario ĩrora, no aikaranga anyua ndawa yahona, mĩario ĩgacoka, tondũ ũrĩa hekaga nĩ inflammation ĩgĩaga harĩa voice box-inĩ harĩa thĩinĩ, na ĩngĩgĩa rĩ, vibration ĩyo ya nyamũ icio cia voice nĩgetha mũgambo ume rĩ, nĩ gũthiĩ thiaga thĩ hangĩgĩa na swelling kana inflammation. Okay. Na ona twacokia ciũria, ndũngĩthondekerwo kũrĩa ũrĩ, no nginya ũrĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, either kũrĩ thibitarĩ ĩrĩa yaku, no mũno ũthiĩ kũrĩ andũ arĩa qualified. Ndagĩtarĩ, ũmũthĩ njiguire karuo thĩinĩ wa muscle mwena wakwa wa ũrĩo, mwena wa gĩthũri gĩkĩ kĩa mwena wa ũrĩo, mwena wa ũrĩo, na ngacoka ngaigua guoko kwa ũrĩo, nĩ kwĩcia nĩ kwa ũrĩo, kwĩ weak haha igũrũ wa mũromo rĩ, mwena wa ũrĩo rĩ, nĩ ta haimbu hanini. Aroria kana nĩ stroke. Ah, nĩ athiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Thaa ici? Ambe athiĩ acekwo. Ethambe aume? Ambe athiĩ acekwo. Ah, yahota gũkorwo ti stroke, no gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ, ũngĩkona kĩndũ kĩranjia kũhutia mũtwe na gĩthũri, thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ambe acekwo. Gĩthũri gũtura rĩ, especially rĩ tũthiĩ kana nĩ mwena wa ũrĩo kana nĩ mwena wa ũmotho rĩ, gĩthũri gũtura nĩ twĩciragia indo nyingĩ. Number one, nĩ twambaga gwĩciria kana hihi mũndũ akĩrĩ na infection mahũri, kana rĩngĩ akĩrĩ na clot ngoro, kana ĩkĩrĩ na thĩna mĩkiha ũrĩa especially ũrĩa mũnene mũno wĩtagwo aorta ũkĩrĩire hau, kana ũkĩrĩ na thĩna. Mũndũ ũyũ rĩngĩ no akorwo na thĩna wa mũmero, rĩngĩ akorwo na irritation ya mũmero wa esophagitis, akorwo rĩngĩ ruo rũu nĩ rũra radiate gĩthũri-inĩ. Muscles nĩ twĩciragia, nyama kĩrĩa mahĩndĩ nĩ twĩciragia. Na so kĩndũ kĩrĩa kĩega gĩthũri mũndũ witũ ndakanaturwo nĩ gĩthũri na akome eterere atĩ nĩ gĩgũthira. Thiĩ ũcekwo gĩthũri, tondũ gĩthũri tuona mũndũ ũraturwo nĩ gĩthũri twamba tũgeciria the worst case, then tũgoka harĩ indo iria ingĩ itangĩhũthia. Elimination. Ĩĩ, elimination method. Na so angĩkorwo nĩ that concerning, nyingĩ rĩ Kĩrĩa kĩratũma aturwo nĩ gĩthũri kũimba, no kona rĩngĩ ti kũimba mũromo, okorwo ti kũimba rĩngĩ aimbĩte, nĩ nerve ĩyo ĩtuĩkĩte affected. Kana nĩ kwĩrũma. Rĩngĩ nĩ nerve ĩmwe ĩngĩkorwo rĩngĩ paralyzed hanini rĩ, mũndũ nĩ aiguaga ta kanua kaimbĩte na ti kũimba aibĩte. Ĩĩ. So kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, ũthiĩ ũcekwo, na time is an essence. Tondũ angĩkorwo ũthiũ nĩ wanjia kũhutio na gĩthũri nĩ kĩhutie, most likely nĩ kĩndũ hatarĩ, but ti ithuĩ tũgũkwĩra na tiwe ũkwĩra, cekwo nĩguo kwambe kũmenyeke nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩguo tũkorwo tũgĩikĩria atĩ well, kethome ũrĩa atĩ ũngĩheo ũngĩrwo wĩna mũrimũ wa pressure, ũheo ũnyue ndawa, ũcoke ũtige kiumia kĩmwe, no ĩthire. Well, ũcio taguo arandĩka. Ũcio nĩ ũgwati. Mũgakĩnyandĩkĩra wega ũndũ ũngĩhota gwĩthoma. Ĩĩ, ũcio nĩ ũgwati. Ideally, pressure ũkĩanjio ndawa ĩkoragwo rĩngĩ level ĩno. Mũndũ abagire kũnyua ndawa nĩ pressure ĩrĩkũ ĩheagĩrwo ndawa? Kaingĩ nĩ above 140 over 90. Kaingĩ 140 over 90. Rĩu mũndũ ũngĩkorwo na rĩngĩ mũrimũ wa rĩngĩ cukari, complication ingĩ, then nĩ twanjagia at lower level, but kaingĩ nĩ 140 over 90. Na kĩrĩa ũgwati ũrĩa mũndũ ũyũ enaguo nĩ ũndũ ũmwe, na nĩ happenaga kũrĩ andũ aingĩ aitũ. Pressure ĩtarĩ treated, mwĩrĩ nĩ ũadaptaga na ũgaikara ũguo. No ti kuga mũndũ ndakagĩa stroke, ndagathũkia ngoro, ndagathũkia, ndakagĩa ma complication maingĩ nginya higo, nĩ ekũgĩa. Wona mũndũ ũyũ anjia kũnyua ndawa, pressure ĩno yake dropaga wega mũno. However, angĩhĩtia tige ndawa, nĩ agĩaga kĩndũ twĩtaga rebound hypertension. Na rebound hypertension nĩ kuga rĩu pressure ĩkũrũge rũge harĩa ĩrarĩ mbere. Na tondũ mwĩrĩ nĩ ũra-adjustĩte na nĩ ũthire thĩ rĩ, rĩu mũndũ ũyũ pressure atiga ndawa wiki ĩmwe cige nĩ ahona, ũyũ nĩ warĩa magĩaga stroke. Tondũ pressure ĩyo nĩ kũgũrũka ĩkũgũrũka na ĩkĩre kĩwango kĩrĩa ĩratũire na mwĩrĩ ndũramenyerete pressure icio ciĩ high. So na good example ya pressure ndawa ta icio nĩ ici twĩtaga beta blockers. Na kĩrĩa ingĩ advice mũndũ witũ wothe ũranyua njohi, sorry, ũranyua ndawa cia pressure, ndũkanatige ũterĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Na ndagĩtarĩ ũcio ũrakwĩra atĩ ũtige akorwo ena way ya kũhota gũkũrũmĩrĩra pressure ĩyo ĩrĩa twĩtaga ambulatory blood pressure monitoring. Noguo nĩ kuga athimwo cina kamacini mũndũ ũcio akarũmagĩrĩrwo. Koguo na tarĩu twĩtie tũthimwo. Ĩĩ, it's always good ĩikare pressure ĩgĩthimagwo ĩgĩthimagwo ĩgĩthimagwo, na ndũkanatige ndawa. Na ndawa ici cia pressure nĩ kũrĩ cia mathaa 4, nĩ kũrĩ cia mathaa 6, nĩ kũrĩ cia mathaa 12 na mathaa 24. Ndagĩtarĩ he gĩtũmi kĩrĩa kwĩraga ũnyue ndawa maita 2 mũthenya. Okay. Ndũkatĩrie tondũ watĩria kahinda kau pressure ĩrambatĩra nĩho accident ici ta stroke kana heart attack ihappena. Reke ngũhithie gĩkĩ ndagĩtarĩ Ngigĩ, ũgĩcoka nĩ gũcokia kũigua kũganda guoko kwa left kuomotho, especially atĩ rĩrĩa ndĩna meciria mũno, no meciria ndaikara ndarelax atĩ BP ĩkathira. Kĩu wambe ũnyitĩrĩrwo hau. Tũkwamba wĩikĩria tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda hatarĩ haraya na ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Tũgĩcoke tũgũthiĩ na mbere tũgĩcokagia ciũria cianyu, na ndagĩcokia mũtigakĩnjũrie rĩngĩ, ndĩracoka ngakora mũndũ no anjũririe rĩngĩ. Na mũtikore njĩra twarie ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa stroke, hamwe na mĩrimũ ĩrĩa hihi ĩkĩnyitaga andũ. Na hena mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, atĩ arathecirwo cindano ya COVID, tũragandaga rũhonge mwena ũrĩa athecirwo, tũragagandaga mwena ũcio, ũgaroria kahota gũtuĩka stroke. Nĩ athiĩ acekwo indo ingĩ ndigwĩciria nĩ njanjo. Twĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Tũrakũrehera Kundali bag ya data pass. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa mũnyaka.